ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning Njoroge. Good morning Kamau. Niko Inooro Rũciinĩ. Nĩ twatwarwo rĩera-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Kevin Kamau wa nyina wa Kamau. Wakuma kũrĩa Upland. Kũrĩa wa nyina wa Njũgũna, anga nĩ nyina wa Njũgũna. Wa Njũgũna. Nĩ wa nyina wa Njũgũna. Nyina wa Njũgũna geithĩka rũciinĩ. Yes. Mũrũguo thayũ mũingĩ. Akinyire tene. Nĩ watwĩra mkonea guys. Kimia gĩkĩ rĩ. Kimia gĩkĩ Kevin rĩ arakinya tene. Ena kĩo mũno. Nĩ arĩ kaũndũ kau gwakuhĩrĩria mũico wa mweri. Mena Karanja wa Mekire. Karanja wa Mekiti wa ikoragwo the resident DJ. Makinyaga tene. Gwakinya kuma mweri twendire nĩ makinyaga tene. Haya nake kata gwakinya mweri icio ningĩ nake ũkanjia kũmuona gatene mũno nake. Ũkona gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na thĩna. No kuma mweri 28 nya mweri 5 kwaji gũcererwo. Otherwise God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ndio tucenjagia. Na wathi kũrĩa kwa bakili makulomba rĩ. Ukaugua Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Good morning. Bakili makulomba rĩ. Nĩmwe mathi tena mũndũ gwĩtwo Freshly Mambure Mamburi kũrĩa airport kũgĩra kairetu. Na ũhoro wa kũrĩa fare ndũnanjia thaa ici. Wanjirie tene. Thikũ ici gwĩtwo kubafu. Wathi ũgakora nĩ wekio bafu. Jambo yuga atiriri. Niliuza shamba langu, niliuza ng'ombe zangu, niliuza hata mbuzi ili uende Japani kusomea udaktari. Lakini aliporudi alirudi na makinyira kiharo kia ndege. Akamuona mchumba wake. Alishuka uwanjani. Amebeba mtoto mikononi. Nyuma yake mchumba wake mfupi. Futi 4. Mjapani. Futi 4? Mjapani. Ati tulikuwa na bakili mwakulomba na mkewe na watoto wake. Hariru amuliragia fiori. Hariga gatiriri. Nilitamani nilie kikamba lakini sikijui. Leo kile kile mwezi 17 na kwa Wednesday wiki irathirire. Nĩ rwĩmbo rwega mũno nĩ nyĩmbo iria waiguaga Evergreen. Good. Rĩu niĩ tũgũthiĩ kũrĩa Embu ithaa rĩa thaa 2. Tũkorwo na deputy governor wa Embu etagwo Kinyua wa Mugo. Nĩ egũka nĩgetha tũcire ciemburi kana Embu nĩkuo gwakorwo na mambura ma Madaraka Day. Haya na next week Thursday. Neno nĩyo Madaraka Day ya mbere ya President William Ruto. Nĩguo. Kana tiyo. Nĩyo. Tiyo yake ya mbere. Koguo ĩgakorwo kũrĩa Embu. Nĩ egũka nĩgetha twĩre meharĩirie atĩa. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ Embu ya kũigĩrĩra. Andũ Embu maroiga atĩa mĩario ya mũthemba ũcio, maũndũ marĩkũ mahotete gwĩkĩra andũ. Ũguo andũ Embu mena kanya ũmũthĩ gakũrĩa na deputy governor wao Kinyua wa Mugo. Tuko memerekia mũrĩhe ithaa rĩa thaa 1 twarikia Kũmuramura Magathĩti na tukorwo na mũndũ wĩtagwo Martin Kamau wa Farmhold Ventures. Tukenderio mĩgũnda nĩ mũndũ ũcio wa kambuni ya Farmhold Ventures to Martin Kamau wa Waitito nĩ tukorwo nake MD wa kambuni ya Farmhold Ventures. Wĩkona kĩũria kana woni namba ito SMS nĩ 2288. Gatheti icio wagweta rĩ cina kĩũria iroria na mũno gatheti ya Daily Nation yekĩra kĩũria gĩa ciugo ithatũ. Who owns Jubilee? Haya Kamau muthenya wa Jumatatu kwari na kĩndũ gĩtagwo National Delegates Conference kana NDC. Iria mwena ũmwe wa Jubilee waigire ũcio uma mũcemanio ya kĩũteti nduma NDC. Na tukira na atiriri ni tugũthikĩrĩria ũrĩa mwandĩkithia wa ciama ekuga tondũ ũcio nĩ orĩtua no mwene kĩama kĩa Jubilee. Mwandĩkithia wa ciama raugire atiriri etagwo Nderitu. Andũ arĩa atongoria aratambũra Jubilee rĩ nĩ arĩa mathiĩte kambe ya Kenya Kwanza na nĩo Mheshimiwa Wanjiru wa Chege na Mheshimiwa Kanini Kega. Na kĩrĩa arekire araugire atiriri mũndũ gwĩtwo Nderitu araugire kuringana na uria na nima niguo Kanini Kega rĩrĩga kuga haugire Mheshimiwa ati nĩ macamanirie na magĩtua maũndũ matiganĩte matekuna watho na makĩingata mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩa Jubilee na deputy vice president deputy vice chair gwĩtwo
Murathe David na magikio nja na gukirumirirwo njira ria yagirire undu uria munene wa kiama kana ruhonge rwa wandikithia wa ciama cia kiuteti guku bururi-ini urekirire mukonde riu uratuma kugie na githagathago na nikio kiuria iki kiroria atiriri who owns Jubilee hena tribunal nayo ruhonge ruria ruikaraga thi guthikiriria ngucanio na rio ruraugire atiriri ruratambura kudi ya David Murathe na Jeremiah Kioni rikire kira ndironire mundu gwitwo Andrito akiuga ri ndegwire akiuga ati tondera muthikiririe wira nduko wa gutwithania macira nyithi mugianana na kuu na magoti na kinaki kiria mwareha ithio nikio turumagirira na turumagirira ki watho na mitaratara ria ya thi twathiirwo ithio aya ndeto icio ngindona cia gatheti-ini hena ndeto igiri hena cia ahuri biashara ya anini kuratuika no nginya mundu wothe wina kambuni mundu wothe wina biashara eyandikithia gwa Kenya National Chamber of Commerce and Industries no kuriha ciringi 5,000 mbeca nini biũ tena kuratika murimi uria munini wa kana muhuri biashara nini ari ha ciringi 1,000 ahuri biashara nini marauga atiriri nu ngire mwatuongera murigonge na turari ha 1,000 no minister wa iganda na wonjoria Moses Kuria araiga atiriri kana ramacogeria kamera atiriri no nginyagia no muhaka tondu hiria mwaingira kiama-ini kiu kana ruhonge-ini ruru rutari rwa guthondeka mbeca rwa thirikari ni mukota gutwara mateta manyu marikinyagira atongoria haya ndeto icio ngine cia pastor atiriria andu gwika uhiki tondu ni monanite kimwiri marathire gwika counseling Kamau ya ikagwo before yo hiki mathie ri makiurangio ciuria mutungatiri aroria muthuri atiriri haha ri ni ucerete mutumia we araiga mutumia eto tondu we mushirika wa kanitha ku araiga aca father ti father mutungatiri arameta ringi mari eri aramera we tatwire maraiga marero rito gwika uguo mukuheo mwaka mugima na mucario mundu wa kumuikaria tondu kanitha itu nditikiritie andu kuonana kimwiri matahikanitie naguo na turerwo ati kuri andu agi kanitha iri cio tuguthoma rugano rutu Kũmuramura ati kuri angi manyititwo uguo maikaririo mieri 3 mategwikithio hiki ucio na ti ati ndu mekite aca nigo thie mathiete kesha magirarania mari vigil na mwiritu nigaga nie ndi thingi ona ingi ukamuceke no akirwo aca ni murarananirie haya gatheti ya The Standard ni rauga mwisho wa muthako wa kiama kia Jubilee bara iria ciekura Jubilee kuratuka ni rathiaga uguo igacong'iha rukuratika tone tagitoro ni tagitoro kihori gitakari president wa kana kuikia ndoi-ini hana atia egutigwa hana atia niguo riorio he has jumped right into the middle what happens is if his faction win or lose na nikio kiratuma former head of state athingiririe kana arwe muno bara cio tongoria wa Jubilee angicinda kana acindwo ri akoimira na ndaka ihana atia ni mwe cia ciuria iria tukorwo tukirora ataramu matiganite makiana maoni mao wakinya ni hindi ya Kũmuramura Magathĩti na niguo ndeto cia riri cia thibitari cia Kiambu uria governor wa Matangi areka tondu na horo cio ni mwandike magathĩti-ini uria rathi o thibitari akiongagirira uhoti wayo wa gutungatira muingi wa Kiambu uria wetagwo na githungu capacity one arathi akiheago thibitari uhoti ucio undu ngikiru ngathĩti-ini no ya Daily Nation ati andu a mwena wa Azimio ni meheretie miario-ini ria radio ya uiguano bipartisan makaiga atiriri the government side lacks goodwill mwana wa thirikari ndwina ngoro njega ndoka otherete ndo hena kanyamu igite na ha thutha uikarite ona rugeke de kifindo na ino ni gike ni kirikaniro ikare twaranirie no na guko thutha ahirite ki kifindo good tuthomere mohoro ndio cio Kũmuramura Magathĩti mweroreri geitheka haria hothe uri aria na ithuĩ na baito ya SMS studio ni 22488 wabeni weke mosho geitheka Rũciinĩ tuma message na niguthoma 22488 no muthe tutinaheyo kamuhari tutinayo mstari woka ri ni tukuthoma athome mohoro mstari woka tutafanya nini tutaisoma asante Kamau oh yes thank you Kamau ni wega and I pray for you niguo thank you
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ akanika inda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anderito nĩ eheretie Jeremiah Kĩoni gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee na David Mũrathe akeherio gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu na Kagwe Gĩcohia karũgamio kwa ihinda gĩturwa-inĩ kĩa Mũigi Kĩgĩna. Mwandĩkithia ũcio wa ciama agĩtĩkania na itua rĩa kanjũ ya kĩama kĩu Mwaho wa Kanini Kega na Sabina Chege ũrĩa waiguithanirie kweheria atatũ acio na kũmaingata kĩama-inĩ kĩu no igoti rĩa gũteithania macira ma ũteti riugĩte atĩ Kĩoni ndakambe kũingatwo cira ũrĩa ahandĩte ũtathikĩrĩirio. Haron Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Irima rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩharũkĩte handũ ha gũthikĩka rĩrathiĩ na mbere kwenjeka, rĩu mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anderito agĩkĩra mũkonde kweherio kwa itugĩ ithatũ cia Jubilee ya Mwaho wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Kũhetũkĩra marũa ma tariki 19 mweri ũyũ, mwandĩkithia wa ciama nĩetĩkanĩtie na matua ma kanjũ ya kĩama kĩu Mwaho wa Kanini Kega na mũmbunge Sabina Chege ũrĩa waiguithanĩirie kũhamũrithia Jeremiah Kĩoni kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kũhamũrithia David Mũrathe kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ na kũrũgamia kwa ihinda Kagwe Gĩcohi gĩturwa-inĩ kĩa Mũigi Kĩgĩna wa Jubilee, kũrĩa kanjũ ĩyo ĩrĩa yacemanĩtie tariki 10 mweri wa kerĩ yendekithirie atĩ atatũ acio maingatwo maume kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Anderito arauga Mwaho wa Kanini no atabanirie mũcemanio kũringana na watho na wabici yake ya thuthuria mawatho ma kĩama kĩa Jubilee na watho wayo nĩ iganĩire na igetĩkania na matua ma Jubilee ya Kanini na Sabina ma kũhagũra Kĩoni, Mũrathe na Gĩcohi iturwa-inĩ ciao na kũmaingata kĩama-inĩ kĩu. Ikinya rĩa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gwĩtĩkania na Mwaho wa Kanini na Sabina rĩrataũrwo ta arakũrana Mwaho ũcio na gũteanĩria Mwaho wa Kĩoni na Uhuru Kenyatta, na ũguo hihi gũkindĩra Kanini ta mwandĩki mũnene wa Jubilee nake Sabina Chege arĩ mũtongoria wa kĩama. Kanini akiuga ona ica-inĩ ikuhĩ maya gwĩta Uhuru Kenyatta kũmũcirithia. Marũa tondũ arĩ na mũrĩ rĩrĩa karĩkinya kahinda gake ga gwĩtwo rĩ nĩ tũrĩmwĩta no ũmũthĩ nĩongererwo thitango ĩngĩ ya gũthiĩ gũthondeka gĩikaro kĩa andũ matarĩ a kĩama kĩa Jubilee, matarĩ delegates cia Jubilee, agathiĩ akameta gĩikaro na magatuĩka atĩ nĩ matua mũgarũ na watho. Icio no thitango ingĩ agũkorwo akĩongererwo maũndũ-inĩ marĩa akoretwo enamo. No ona gũkĩrĩ ũguo, marũa-inĩ ma tariki 22 mweri o ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa igoti rĩa gũtuithania macira ma ũteti Desmond Nungo nĩekĩrĩte mũkonde kwamũkĩra mateta ma Jeremiah Kĩoni agĩthitanga kĩama kĩa Jubilee na mwandĩkithia wa ciama nĩ gũkinyanĩria matua macio ma kũmũhagũra na kũmũingata kĩama-inĩ. Kĩoni akĩenda thitango ciake ithikĩrĩrio na ihenya, ũndũ ũrĩa igoti rĩu rĩtĩkanĩtie naguo. Igoti rĩu rĩgatha Kĩoni anengere athitangwo thitango iria mahandĩire thĩinĩ wa thikũ ithatũ, rĩgatha athitangwo nao matemanie macokio mao thĩinĩ wa thikũ ithano ciũkĩte na kũrarĩria cira ũcio tariki 31 mweri ũyũ wa gatano thaa 8:30. Igoti rĩu gũkĩrĩ ũguo riugĩte mbere ya cira ũthikĩrĩirio, itua rĩa kamĩtĩ ya mĩtugo ya Jubilee rĩa kũingata Kĩoni rĩtikambe gũkinyanĩrio nĩ kĩama kĩu kĩa Jubilee, na oho mwandĩkithia wa ciama ndakambe gũkinyanĩria itua rĩa kweheria Kĩoni kwa Jubilee. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nake Jeremiah Kĩoni arĩ mwandĩki mũnene wa Mwaho wa Jubilee ya Uhuru Kenyatta atwarĩire mwandĩkithia o ũcio wa ciama cia ũteti maũndũ marĩa kĩama kĩu kĩraiguithanĩirie mũcemanio-inĩ wa amemba akĩo ũrĩa ũratongoririo nĩ Uhuru Kenyatta Jumatatũ, ũrĩa ũrendekithirie kũingata Kanini Kega na Sabina Chege kĩama-inĩ kĩu. Jubilee yesterday had their national delegates conference. During that time they elected new officials. And today when the officials took the papers to the register of political parties, the register is saying that she already had registered the other group of Kanini Kega and Sabina Chege. We said that the government of Mr. Ruto should not interfere in the running of political parties. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun
Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto nĩ aratabanĩria mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũrarehete hamwe atongoria a ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ yake kwĩgithia mbunge na maseneta a mwaho wa Kenya Kwanza bata wa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna na kwahotekeka hatarĩ mogarũrũku o mothe. Rĩendekithia rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani makĩria kũrĩa rĩrongoreirie kuongerera maruta na magoti, ũndũ ũrĩa ũkũritũhia mũrigo wa mũtũrĩre ũrĩa ũrĩkĩtie kũrũnda a Kenya aingĩ. Wairũ Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thigiraine wa iregi nĩkuo President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua magomanithĩtie atongoria nene thirikari-inĩ makĩenda kũiguithia ambunge na maseneta a mwaho wao ũrĩa ũrĩ ũingĩ wa namba mbunge-inĩ cierĩ bata wa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna kwahotekeka hatarĩ na mogarũrũku na mekwo makorwo marĩo manini na kĩrĩa arĩa mekinyĩtie mahetwo nĩ rũthiomi rwa kwendia mendekithia maya nginya marike ngoro-inĩ cia Akenya. Rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩrongoreirie kuongerera maruta ma kĩgĩna kĩa ũikaro kuma kũrĩ mĩcara-inĩ ya arĩa mandĩkĩtwo no nĩ ũndũ kwambĩrĩrio na aruti a wĩra thirikari. Igũrũ rĩa ũguo no rĩrenda gũcokia igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa maguta, maũndũ marĩa mekũritũhia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria. Nĩ mendekithia mathuthurĩte ũrugarĩ wa mũng'ethanĩro kuma thĩiniĩ na nja wa thirikari na nĩkĩo president etĩtie kĩgomano gĩa kũhorohia thĩna ũyũ. Mbunge-inĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna no ĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩa mendekithia ma watho ũyũ mangĩkinyanĩrio na njĩra ĩtekũguraria a Kenya. So while we understand that there's been a reduction or rather proposal to reduce the old rate of 20% on telephone and internet data services to 15%, we propose that Parliament reduce the new rate to a flat rate of 5% entirely, in order to allow consumers to afford calls for private and also for business purposes. So we think this introduction of mandatory contributions will be detrimental to employers. Can you share with us ideas on how it can be done best, so that, because that is the elephant in the room. That is the tax that will cut across from Mama Mboga to blue chip companies like you. Ũngania wa mawoni ma mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere, a Kenya marehoka atĩ mĩhang'o ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ ya tũhũ na mendekithia mena ũguni marĩa maratemanio kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mekũhiũkio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na nĩwega mũno Waweru wa Nyambura. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kayole gũkũ Nairobi nĩ maikĩtie ngono mũthuri na mũtumia arĩa mararĩ na thiriti ya wendo na arĩa marekwĩrwo kũbanga njama ya kũraga mũthuri wa mũtumia mwĩkwĩrwo na njĩra ya ũnyamũ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ekwĩrwo anene njama-inĩ ĩno Faith Nyabuti na Eric Ng'ang'a kũrĩ borithi marauga atĩ mũtigaire Richard Ondiek augire athiĩ kwa mũtumia marĩ na thiriti ya wendo na kuma tarĩki 14 mweri mũhĩtũku ndarĩ oneka o nginyagia rĩrĩa mũtwe na moko make maronekire matetwo mũtaro-inĩ mwena wa Kayole. Njenga Mbũini Marikito wa mohoro na riboti ĩno makĩria. Ceceni ya borithi ya Kayole nĩkuo ekwĩrwo Faith Nyabuti na Eric Ng'ang'a marathiĩ na mbere na gũthuthurio makĩgwetanio na gĩkuũ kĩa Richard Ondieki wa ũkũrũ wa mĩaka 39 ũrĩa mũtwe na moko make makorirwo matetwo mũtaro mweri mũhĩtũku na ciĩga icio ingĩ ciake itiramenyeka kũrĩa irĩ. Mwili yake ilipatikana tarehe 15 mwezi wa 4 na hiyo maneno kukuja kuichunguza ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4. Hatukuwa najua, tulipata sio mwili yote, ni kichwa ilipatikana huko Kayole. Tuliweza kuona kichwa kweli ni ya Richard. Thereafter nilirudi Kayole police station nikapeana report of which walirudi kuniuliza alikuwa anakaa na nani. Niliweza kutaja mke wake na jirani. Kũringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ maobitha ũthuthuria ceceni ya borithi ya Kayole, ekwĩrwo acio erĩ maugĩte mũtigaire Ondieki augire athiĩ kwĩ mũirĩtu arĩ thiriti ya wendo nake. Huyu bwana huyu marehemu Richard ati akapanga nguo kwa bag, alisema alipanga nguo kwa bag na mfuko. Kulingana na hiyo maelezo vile alikuwa ananiambia, nikamwambia hiyo mpango wa kando iko wapi, namba yake hakuwa na namba, akaniambia hawajui. Nikamwambia mmefahamisha watu wao? Ndipo akaniambia amefahamisha anti yake.
no thutha wa ciumia igĩrĩ rĩrĩa ekwĩrwo manyitirwo, Nyabuti akorirwo nĩ ta thamĩire kwa Ng'ang'a na atĩ ona kuburi ya gwake nĩo mahingĩte nayo nyũmba. Gũkũ nĩkuo Eric Ng'ang'a araikaraga, nakuo makinya merĩ kuma kwa Eric nĩ kwa Faith Nyambuti, na kũringana na aciari a Richard nĩ mararĩ na thiriti ya wendo magĩgwetania maya mothe na gĩko gĩkĩ. Ng'ang'a kwake sufuria ya kupiga hakuna, na alipoulizwa na polisi unakaa namna gani na una hata vitu ya kupigia, Muka akasema anakula kwa hoteli, lakini hoteli ni hapa. Hapo mimi ni jirani tu hapo, naona tu huyu jamaa Ng'ang'a wanabeba ni mtoto, wanakuja wanakaa pamoja. Hata ukifika hapa, mimi nilikuwa nasimamia hata hii nyumba, napata tu wanakula pamoja, hata wanakaa pamoja. Mara nyingi huwezi jua bwana yake ni mgani, juu bwana yake anafanya kazi ya jua kali ya kupaka rangi, anaendanga saa zingine wiki 2 ama mwezi moja. Maubitha thuthuria maugĩte maumĩrĩra ma DNA nĩmo mekũheana mwerekera wa cira ũrĩa ũkũrĩirie acio erĩ maitho, makiuga he nguo cia Ng'ang'a, piro cia gĩtĩ na itambaya cia dirisha ciakorirwo na maroro ma thakame. Mwega ona mutumia nĩ mwarimu, muthuri nĩ muhorera na ndaragia na andũ nĩ hinya mũno, yani no ngeithi uguo no mĩario mĩingĩ ndarĩ. Marende andũ ega piũ, nginya kwari na andũ marĩ na ngoro njega piũ. Ekwĩrwo acio matanyĩtwo gũcokio igoti-inĩ tarĩki 26 mweri ũyũ, mũthenya ũrĩa maumĩrĩra ma DNA matanyĩtwo kũnengerwo igoti. Tulielezwa kuna miguu iliokotwa Korogocho after 3 days. Wanashuku kwamba sababu haina mwenyewe ingeweza kuhusishwa kujua kama hizo sehemu sote ni za mtu mmoja ama ni za watu tofauti. Kwa hivyo kwa sasa tunashukuru serikali kupitia Kayole Police Station wana DCI kwa sababu wameshachukua hatua na washukiwa wako ndani. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Nwega muno Jenga wa Wabui nĩ ũndũ wa riboti yaku. Nĩngwenda tũbatikire tũgicokereria Wanjiru ametania gũtũmenyithia kũrĩ na wagagu atĩ kota kwaga korwo tena cukari wa kũigana kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho nĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona, mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ. Ndĩtaga kĩhoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu. Tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twi nacio. Tunithia handu geto MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o muthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Enaga ihinda rĩa kũrĩa gwĩkenia nĩ tondũ ihinda rĩa ũru rĩoka rĩtirĩ rĩa magũkũhoya rũtha kenagĩra wĩra wa moko maku. Rĩu no wĩgĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye *811*445# na njoke ngũririkania atĩrĩrĩ, Inooro nĩkuo mũciĩ kwa Ngai. Ũtigane na ndĩ wewe ũratũthũkĩria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatinĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. Tigana niĩ. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ube ũthiĩ. Nĩkĩo wagĩa gũthũkĩra we. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Andũ ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkwo.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kwaya gũkorwo na wagi wa cukari wa kũigana ũrĩa wendagio na kũhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ ũkĩte gũkũ thogora ũrĩa ũkuonekana kana thogora wa ũrĩa ũkuonekana ũkĩambatĩra na ta ũrĩa Wanjirũ wa Meta mwandĩki wa mohoro aratarĩria thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũkunderu wa igwa iria irathĩo nĩ iganda cia cukari cia gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩhocie mwĩhoko wayo kũrĩ thoko cia nanja cia cukari iria onacio ciongereire thogora. Gukoretwo na ciũria itarĩ anja mũingĩ ũkĩrigwo nĩ kĩrĩa kĩratũma thogora wa cukari wambatĩre nginyagia kiro ĩmwe ĩkendio na ciringi 220 na kumwe ona ũcio wa goro ndũroneka. Sukari moja inakuja na 215 so inabidi tuuze 230. Tunatafuta ukienda huku mahali tunaleta hakuna. Sasa hatujui sasa tukiendelea hivi watu tutaacha kukunywa chai ama tutafanya aje. Last week nimekuwa kwa duka nikanunua sukari 340. Hii wiki nimeenda kwa duka sukari kilo 2. Tuesday nikanunua 400. Nakuwa ngumu jua watoto wetu wa siku hizi si kama wakati wetu sisi ungeza kukunywa chai bila sukari. Na mapato haitoshi. Ukinunua sukari ununue unga unapata hata mapato yako kwa siku uwezi hata afford kulipa rent. Bodi ya gũthũrima thogora wa sukari gũkũ bũrũri-inĩ KSB yugĩte sukari ũrĩa ũrathio nĩ iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ ũnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kumana na kũnyiha kwa magetha ma igwa. There's an acute shortage of sugarcane in the market to the extent that now a lot of immature cane is what is being harvested, resulting in this sugar that is dark, more molasses than sugar actually. Arimi maragetha igwa tani 30 harĩ eka ĩmwe no imera cia hau kabere maragethaga tani itanyihĩire 75 harĩ o eka ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa bataraitha na dawa iria ibataranagia ũrĩmi-inĩ. Current government must seriously focus on cane development to sustain our local industry. Otherwise, without enough sugarcane in the field, there is not going to be enough sugar and therefore the prices will continue shooting up. Thirikari ikoretwo ikigura shukari kuma thoko cia nja no onakuo kũrĩ na ũnyihu wa shukari ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thoko icio inyihie shukari ũrĩa marendia gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana. Kenya ifataraga tani milioni 1.4 cia sukari o mwaka no tota guthia tani 603,800 ucio ũngĩ ukagũrwo kuma thoko cia nja. Kũringana na maũndũ ũrĩa matariĩ thogora-inĩ ya sukari arĩa mahũthĩraga sukari megũbatara kũnyitia mũcibi kuona tigũtheke na thogora wa sukari waya kwambatĩra ona makĩria mahari ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Wanjirũ Meta wa Sharei, Inooro TV. Wega mũno ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Meta na riboti ĩyo yake nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ nĩguo mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro Rũciinĩ harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Nĩtũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mashawa amazing harĩa gĩkombe kĩgeithĩke mũno mathenge wa kabiri Solai mũndũ gwĩtwo Mbũgua wa Imara Studio ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũtũithe wa mũthoni we harĩa Kilele Mall kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Keno ndũkĩgeithĩke mũndũ gwĩtwo Martin wa Romatiro na ndakuona Dr. Kamau wa Lanet kũrĩa Lanet geithĩka na Gratom Thomas Kimari onawe nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũndũ gwĩtwo Jackie wa Gĩtonga aranjĩra hi say hi to Kamau. I'm your silent follower ever since Inooro yanze. I am Mamerian no akuma kũndĩtagwo Meru but hii Inooro ni kama ilinikalia chapati. Nĩ kama mũndũ gwĩtwo Jackie W Gĩtonga kũrĩa kũndĩtagwo Meru na nĩnjĩragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwanonte atĩ mũgeithanagia mũga. Rĩu ndamenya nĩ ũkuga mũga na ndakwĩra mũga ũkũnjĩra mũga kaĩrĩ kana mũga o rĩngĩ na nĩ wega. Haya mũndũ gwĩtwo Paul Kamau geithĩka mũndũ gwĩtwo Seken geithĩka team Cash ũranjĩra tũgũkũ tũtingiuma andũ makwĩ timo wale wĩ kũrĩa kũndĩtagwo Nyandũma. Mbũgua wa Imara Studios ara kĩa mbũndũ geithĩke o rĩngĩ mũndũ
gwitwo Baba Jao mundu gwitwo Ndegwa wa Gitau na Janet Gatehi urajira good morning Peris wa Ruguru geithika muno wikuria Githunguri no rego geithirio Kamau wa Kang'ethe mundu gwitwo Mbogu wa Muthiga uratira kundu gwitwo North Carolina kuria USA asante sana Jeffrey Githemo wi haria Kihutu supermarket mukuru-ini geithika mukore-ini ungethiria ndo thia mukuru-ini ndukarigo ni mundu gwitwo David Mambo haria Sawa Sounds hau handu etagwo Kiahungu andu othe geithika haria hothe muri reke Kamau ahutie andu maigana na cokereria na Ngathĩti na ndageithika wa mbere ngeithi icio ndageithio ni a Kenya endwa ni ndamukira ngeithi icio na gikeno kiingi muno ngoro-ini ucio wa miro raiga Inooro ilimkalia chapati ndangehera Inooro ndikurata goko kumago Muthiga ni ha Muthiga gweka thigana kwi Muthiga kwi Muthiga Regen ni ugithie utanakinya Gitaru kino njira ya guthina kino gwe kundetwa Muthiga witwa Muthiga Regen no he handu ndonire ni njira kugera bara yothe kuma Ndenderu githina yothe nginya Karen he handu hau ndikane hau Gitaru horu muno handu hetagwo Gitaru haria Gikuyu haria junction ya guthina Gikuyu na kuma na highway na kuma na Wangige ona stretch gatari kega gatia bara yo yukite gatiga gutuika duo igatuika ga single igacoka rwe gikinya ningi haria njigua he handu haria hire gathina kidogo hakagia marima maingi kaundu we gatari kega na hakanyitana muno riu ni he kwendwo iria to mwana uria ni mwega na mwana ni mwega ha gatagatiri he kwendwo hakirorwo na hakirorwo orona ihenya ti handu hakiri hega ndageithika ngeithi icio otherwise ni kuyurida yuria kana ni ho Muthiga ndi ndamenya Muthiga ni runo na wakinya ru hau ka junction ni kau ri handu haguthina Gikuyu ugicoka ru na Muthiga waituka Gitaru uthio wambatite uguo wikore nginya Kangemi okay na ni bururi murathime ucio mundu uria watutumira kiria ya mustari wa mbere biũ rũciinĩ rũrũ haria tuguthoma na atwira atiriri wa mbere biũ mustari wa rũciinĩ kayo ora ni mundu gwitwo Zack Maina ari kuria Naivasha arauga thutha wa maundu macio mothe hari o undu umwe tu wa kuga tiaga Ngai no hingagie mathani make amu ucio niguo wira wothe wa mundu niguo thutha maundu macio mothe hari o undu umwe tu wa kuga tiaga Ngai na uhingagie mathani make amu ucio niguo wira wothe wa mundu ugithoma Koherethu 12 muhari wa 13 niguo Zack Maina aratwire roiga good ukwena tatamba tuikirie tucokererie na Magathĩti itakigeithanitie na ni mstari ndathoma na ndori uhoro wa Muthiga ndari uhoro wa bara ndacoka ndathoma mstari madindigeithanitie haya kigeithania kama tondu ndaga ni kureherwo pressure Gerard Kasmati Githurai tuko ndani ugithi Kasmati Githurai ko ni Inooro ugigathie Doreti ri ukagithia mundu etagwo MC Majipia nditigamugeithia muno ni mundu wikaine muno kundu ko etagwo MC Majipia andu Doreti ni mekumumenya geithika muno na ugithiria andu acio itu na mutidie nesa na kuo kuria gatundu no thihindire ugatonya kuo ri ukageithia muiritu ogwitwo Hakimwari wa Gathirwa na ni atugeithia rũciinĩ aratwita team Muramura team Muramura atago Hakimwari wa Gathirwa na thikũ ici handu ari no nginya ona aheshimiwa Hakimwari wa Gathirwa Hakimwari wa Gathirwa na hindi ari kuria Afghanistan kana tiwe kwenda arutagira Afghanistan arutaga wira na Majoni ndiye gwathire atake wacoka military na acokire na mbia nyingi muno Hakimwari wa Gathirwa mwire tu ucio ni ari indo okay ucio ri ucio tu wagutumirwo fare ni akirathi kimwe na Joan Joan yethe kweli matano uri agithakagira 1 point acio matikĩ thĩna wa cukari ndakĩ thĩna wa cukari ona arigagwo ati mutu redio ati uri waigua andĩkĩte message ya mutu taru andĩka atia auga atiriri good morning team Muramura ogwo tu we love you guys ogwo tu no ndũngĩona andĩkĩte message ati indo cina goro acha Hakimwari wa Gathirwa we love you right back did cokererie na Ngathĩti
Mami, ni ndare mu ni kuhikia wendi wakwa. Akire drama queen wa fiu. Ina mitugota ya tho. Ndukahana ina muthuri ucio. Ndegwa na manama urenda gutiganiria mwana waku. Ngutwika baba mwega, ningumurumbuye ningumurera. Have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubako magini kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Maridadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩaya gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio aikinyie Maridadi Motors tondũ nĩ ehokeku. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wogicine rũciũ harĩa Ridgeways Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Kũmuramura Magathĩti reke guthomere message twatumĩrwo nĩ Mheshimiwa Charles Warahoka. Our brother Charles. Getheka Rũciinĩ. Rajira actually handũ gwetagwo gĩtarũ na nĩ hakoretwo he horu na hena jamu nene mũno. No nĩ agũcokia ngatho kũrĩ PS wa barabara engineer Bogua because he has directed a contractor and they are working on the section. Koguo nĩ handũ hararutirwo wĩra nĩ hegũkĩrĩka. Thengiũ mũno Charles Warahoka nĩ kũigua na gũtũcokeria ũhoro ũcio wa handũ hau. No rikane kada ya sound yago kwĩtagwo Kevin. Kevo. Kevo Ajiro na kemitambo-inĩ. Kevo. Kevo. Na nĩ atũrĩire. Mwanake ũcio atwarirwo hwainĩ. Akĩrĩ ũguo. Athire Citizen. Iro nĩ Citizen because he's good. He's good. Very. Fantastic. Kada ya kũrĩa Nyĩrĩ. Mono terrific. Kada yewe. Kevin Nduguya. Ajira akomitamboni. Cio nĩo macetire studio ici. Rĩu nĩ athire gwa Citizen. Imagine. No wega nĩ gwitũ. Wega Kevin. No wega. Na menda gũkua nginya Kevin. Ningĩ. Magĩtũkuire handũ gothe. Magĩtũkuire Kevin na matũkuire Wesley, matũkuire Joan. Matũtige atĩa. Na matũkuire Karanja Wameke. Na we kamera ĩrĩa ndwĩhota. Ndũngĩhota. Niĩ ndihota kũrĩa gwa gũtukania mbica. Nĩguo. Tũcoke tũtigwo atĩa haha. Tũngĩatigirwo ũguo. Acha maitũ. Kevin Nduguya na timu yako, asanteni sana kwa kuwatch. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation ya Daily Nation. Igũri rĩ. Karĩ kĩrathi na mbere Murang'a na MCA. Nĩkĩ? Tondũ ndigwĩte niĩ ndokĩra rĩ thimũ papa ma message mama MCA na nĩ ngũtuĩria no he kaũndũ karathi na mbere Murang'a kama MCA nĩ mararumana o enyewe he handũ no ti na governor aca governor nĩ enyewe ma MCA wenyewe nĩ marainganĩrĩra kaũndũ nĩ marathiĩ kana ma MCA tatiga twathi break nĩ ngũkũ nĩ message tondũ no iroka ciũre ma MCA ma Murang'a he kaũndũ karathi na mbere. Anyway, who owns Jubilee? Kiama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ nĩ kĩao ene kĩamania. Takitobe tucokie mwĩrore nĩkĩ gĩatũma kĩama gĩkĩ kana kĩũria gĩkĩ kĩũrio. Muthenya wa Jumatatũ nĩ kwarĩ na mũcemanio ũrĩa gwatikire nĩ wa National Delegates Conference na warĩ kũrĩa mwena wa Ngong'u Race Course na kũkĩharo-inĩ kĩa Race Course gũgĩũka mũtongoria wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Jeremiah Kioni na gĩũka abunge anatu a kĩama kĩa Jubilee arĩa mathurĩtwo
haya acio angĩ nao rĩ matongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Sabina Chege na Kanini Kega rĩ nao magicoka makiuga ũrĩa ndũrarĩ mũcemanio wa NDC ũrarĩ mũcemanio wa kĩũteti haya rĩu gũgĩcoka gwĩtuĩka mũthenya ũcio kũrĩa Mande nĩ gwathondekwo andũ kana nĩ kweherio atongoria na gwekindĩrwo atongoria erũ arĩa megũtwarwo mwandĩkithia wa ciama bũrũri-inĩ nĩgetha kũratifayo gũtuĩke aneo atongoria bona fide a kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa ira mũtongoria wa ciama kana mũtongoria wa rũhonge rwa kũrora ciama cia gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ wĩtwo Anderito ararekia ndereti ĩrĩa ĩrarigithirie nĩgeka gwathia atĩa tũgĩthiĩ page kĩrĩu tũgĩthiĩ page 4 arauga atĩrĩrĩ Anderito ati we egutambura kambe ya Kanini Kega na Sabina Wanjiru wa Chege ĩrĩyo yama na ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtongoria kĩama kĩa Jubilee ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anderito haya nayo nake mũndũ ũgwĩtwo Political Parties Disputes Tribunal arauga nake aratambura Jeremiah Kioni David Murathe na Kagwe wa Gicohi gukorwo nĩ watongoria ama a Jubilee nikio gatheti onayo yatukanirwo yori atiriri kiama kĩa Jubilee ri nĩ kĩao no ragitongoria to turerwo nĩ registrar twacoka tukerwo nĩ mũndũ wa tribunal kuri muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa State House ũrathiĩtwo nĩ atongoria maretĩtwo nĩ mũthamaki hĩndĩ ararũgamire kwaria ri President William Ruto araugire rekei ndambure na nyamukire mutongoria mwenzangu wa kiama Mheshimiwa Wanjiru wa Chege ndamuonire bica-inĩ na kũraugĩrĩrio mũno President aratambura Wanjiru wa Chege arĩ ta mutongoria wa kiama kĩa Jubilee na kũraugĩrĩrio mũno kũ State House rĩu no amenya wa gĩthĩnji mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo ndeto ici cia Jubilee rĩ rĩu kaba gũciĩrorera tondu nduramenya no tondu registrar arauga nĩ aya tribunal ikauga nĩ aya tribunal ndĩnaigana ya tribunal ĩraigire gũtikambe gwĩkwo ũndũ nginya cira wambia thikĩrĩria nĩ ramacokirie ona twathigathĩtia The Standard ire tribunal irauga atongoria a Jubilee nĩ Murathe Kioni Gicohi na Patrida nĩ Uhuru wa Kenyatta wathi kwa Nderitu ri na kĩaga kiugo ũguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni arauga atĩrĩrĩ Nderitu nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo kũraga multi party democracy na rĩu ri wabici ĩyo yake ona nĩ kwanjia kũmũrĩkwo o ta ũrĩa Azimio ĩramũrĩka kamĩtĩ ya ithurano ĩkamũrĩka kũrĩa kwa mbeca na kũrĩa bunge niho rĩu niĩ ndauga atĩrĩrĩ gwakinya hau ĩrĩu gwakinya hau ndĩta Kamau niĩ ndĩmũtukanĩre rĩu niĩ ndiramenya ũtongoria wa Jubilee wĩna ũ rĩu Anderito agĩtetera tondũ aroririo atĩrĩrĩ tribunal ya kiugo araiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũratuĩte itua mbere ya tribunal ĩtuĩte ithuĩ tũratuĩte kũringana na ũrĩa maũndũ makoretwo makĩrehwo kana maũndũ marĩa marehetwo haha mbere itũ rĩu koguo ũguo waiga rĩ ta mweri ũrĩkĩ mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo na niĩ hakwa rĩu ndĩmũtukanĩre niĩ ndingĩkora ũtongoria wa Jubilee wĩ mwena ũrĩkũ nĩkĩo ngathĩti ĩroria who owns Jubilee mĩario ĩno tũgĩthiĩ harĩa page 9 harĩa gakona rĩ mĩario ĩno ĩrario nĩ Azimio la Umoja One Kenya Coalition na Kenya Kwanza rĩu nayo nĩ yarigithia tondu Azimio nĩ raumũrũrũkire na raheana thikũ mũgwanja tondu Azimio marauga thirikari ĩno rĩ ndĩrĩ na ngoro njega mĩario-inĩ na marauga gwathia thikũ mũgwanja ciathira nĩ megũcoka bara tondu rĩrĩ ndũngĩthi kwaria na mũndũ ũtarĩ na ngoro theru yani maraiga kĩrĩa thirikari ndĩtheretie moko maya mena gĩko mũroka metha-inĩ moko manyu mena gĩko tũthiĩ page 6 tũrĩkie na siasa tondu President William Ruto nĩ ararĩ na gĩikaro ndakũra mũthenya wa ira na nĩ arerire ambunge a mwena wake matigire nĩ mahĩtũkia furu Finance Bill 2023 mendekithia marĩa marĩkũ mamwe marĩ ma kuongerera thogora wa igoti kana igoti no ari kana matho mau nĩ makoretwo andũ makĩnegena nĩ ũndũ wamo rĩu koguo nĩkĩo regwa there is a looming clash kwĩna kĩndũ gĩkuoneka mũng'ethanĩro nĩ kũng'ethanĩra na thirikari nĩ tondũ wa mendekithia mau arerire andũ ake matikarute kana mongongerere ũndũ ũrĩa watho ũcio ũharĩirio ũrĩa ũbangĩtwo ũkahĩtũkio oro ũguo bunge maracoka wakerĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ
tondu ira ni senate iracokire abunge na macoke wira Tuesday next week na wira wa bata mwethaini ya uri ugakorwo kwitukia finance bill 2023 budget ya mbere ya president William Ruto igathomwo mweri 15 June ndari hatire tutie twathoma budget yake ino ne gukorwo ya mbere na ikire na maundu macio yendekithitie uhoro wigie mbeca ici turero turute cia gwaka nyumba mundu rihago mushara wa makiria mashiringi 500 tax yake ne guthi iguru ari tinagio 35%. Rĩrona ningĩ nĩ kũracenjirio ti 3% kũrengo ya nyũmba nĩ ciringi 2,500 ĩtiguo tathikĩrĩria housing Charles Hinga PS niwe PS niwe wa housing ĩtiguo did a presentation on the housing fund which constituted demystifying the 3% contribution which is capped at 2,500 nona ndigiriti 3% ciringi 2,500 riu ni ngetekia ona watho wahituka ri undu uri ugakorwo wiritwo ni watho ucio ri niguo ngetekia hinga ni arauga atiriri hari akenya igana rimwe ri akenya atatu no tu makoragwo na uikaro no makoma akite nyumba ciao 97% of Kenyans matire na uhoti wa kuyakira nyumba ciao nyumba egitwo nyumba nyumba egitwo nyumba haya tuthi page 3 uhikira rugamirio kuria gicua-ine Tana River mwanake na mwiritu ri maritwa maria ngugweta timo mao tukumeta Alice na Fita Alice na Fita mathomaga kanitha uretwo King's Glory Church kuria Malindi na Malindi akakwina uhoro muno wa kanitha thiko ici riu ri ni mabangite kuhikania mweri 12 wa August no matana hikania ri maramba uthi gutarwo ni pastor ni etagwo counseling premarital counseling magitaragwo na kuhoerwo pastor oria mwanake atiriri tajira atiriri mwanake Fita tajira atiriri Fita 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 rumaika anga mundu ukitari anga mundu ba ukari yake yake maraba yake arafu magoka hamwe ru Fita ika umuthime na Fita aretwo ni pastor Fita Ruto tu ene Fita nani nani pastor Fita yes pastor Fita mutungatiri wakwa ni o Alice muno omoya atia niwe ndirenda kuhikia wenda kuikania niki tondu ni tuiguanite na ni tukiaritie na tukenda gwaka mucii mumenyanite hinda rigana atia Fita na Alice tukoretwo na ndogo yake ya ndogo ya mwaka umwe uri watho wa uki Fita ni wendiroria Fita kata utia ngari ino ni hari eri ugo mwana onana twanonana kimwiri na Alice aya kara haria we jetira Alice yoka riu ni ndetu ya Alice ikara hau ndaikara Alice Alice yes newe Fita Alice ni Fita ndemuwe omoya atia niwe arenda kuhikia niki tondu tukiaritie tugakiona na ngona ni kada njega na no tugikio hiki na tuikaranie muremwa kaka undu nake muremwa Asha mutungatiri Alice njira uhoro wa ma Asha ndakwira Asha mutungatiri mutie mwaka mana Fita Asha haya we oka jetera Fita ikara haha Fita Fita ujerire atia nguria ni turi twakoma nake Alice urahenia niki Asha umai tigato niguo mutungatiri akire eni umai thiei ndakaja uhiki wanyu mwaka mugima haya niki mukionanite kimwire nie ndihikithanagia andu mathurite mwatu uhiki utari mutheru umai muthie na mukahoerwo na ndamumwethera mundu wa kumutara mwaka mugima niguo mwetera pastor Kuria na pastor angi mamuikarie one kahinda ka mwaka mugima na riri tiro ria mbere pastor ucio gukanja uhiki wa mundu tondu aroiga we ahikithanagia virgins
andu gathirange haria muiretu ne thingi na mundu menda kire gathirange mundu tari wona uri ungi utoy uri ungi uri hana rutiga ogwo ruhe muiretu ungi wari thingi na magithie kesha na mundrume magithie kesha na pastor mono na pastor kesha ri wetwika ri mutiko hikithanio tondu ni murona nirio muratindanirio tukumugima kesha mutumia muiretu akiria kwira pastor ehe ni ndirio thingi acha mutukumugima murari na pastor niki murekaga haya arafu ri riu mwandiki wa gatheti arathi kuria pastor yo atiriri kari ki waka njohiki wa fita na ari saramura nu wakuhe ndeto icio we wahirwo ndeto icio waruta ku waruta ndeto icio kuna ndeto cia gwitu itiumaga nja amuri uria wakuhe ri ndiumurie but kanitha wake nduhikithanagia andu monanite ndeuria kiuria tungikora tuthoma kanitha no ri tutingihikania niguo ngodaga gukuria ni mohiki maigana mangitiria no agomu hari milioni na ona ungeprove ati ucio mwe hello na father nituge father kana priest kana mutungatiri ri angeprove atia especially he mudrume no wamenya riu gwetekera kwao ri no na marakiurio ciurio gatindikwa muno nginya ukakiuga ni ngumwira riu koro ni mundu ungi arekite uguo nake ri no thina riu ngociria ko ni mundu ungi niguo thina makiria no riu uyu arwa muhikia ri ni ndikona bata wa kumagiria tuthie page 10 no andu na witukio wa njoroge na ndienda kuingirira witukio wa andu page 10 mundu wothe wi na biashara nini good morning ni mwageithika andu a biashara nini twageithika ni mweka wega naguo tumite kwina thina muingi muno kamwe aria twina biashara tunini tondu wa magoti na maundu magikurituha ni gukuma makiria tondu minister wa wonjoria Moses Kuria arauga no nginya mundu wothe wina biashara Kenya tutu nini arihage 5,000 shilingi murihe riri wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry KNCCI no nginya diini ke thirikari no rauga maundu mothe no nginya nonete uguo hena gathuri keho yes mandatory no nginya murihe tau Kuria niguo arauga no nginya murihe kaundu gaka ka no nginya ri ni kana gatiroka wega thirikari no ni na no nginya riu ati igua kai it will not be an option it will be mandatory haya kurati kati ni watho rahitukirio ati they are working on the national chamber bill which has to go to parliament within the next 30 days no ginya uratira no ginya tuingire na watho ni hindi uratwara bunge mutikembe mwambe mwikare thi na biashara ici nini mwambe mwarie mucoke mereru ri gotore twakiaritie ri watho ni twakiutwara no ginya watho ni mutikembe guthi guthondeka watho mucoke mukamutire turumirire ni ukuhitukio tondu ni ndirona watho kugwa na thirikari ino ucoke ni waigwa no ginya maundu maya mothe no ginya igore akuri arerire andu twaragiri wega atongoria ma oi araugire atiriri if you think aiko gwiciria it is expensive to have to pay to be a member of the chamber aiko cia ni mbeca nyingi icio turamwira 5,000 ni goro ukiingira kiama-ini giki kana ngwataniro ya KNCCI niyo Kenya National Chamber of Commerce and Industry then be an employee tandiko igure mundu aiguaga tandiko aiko getige biashara yo getikana biashara yaku ukandiko tuike mwandikwo ko ni kwariria andu wega asha that one has got nothing to do with nike ni twirwa atiriri kadi mundu akwandikwo ira ari we wagirire gukorwa akihinyiririo you see matwaririe wega be kind it costs nothing thirikari tigai gutwira no twaririe wega ya kuhuthira githuri please twaririe wega aria mwi unene-ini aria mwi wathani-ini aria muri utongoria-ini twaririe wega tigai gutwira no nginya na wigwa ndugwika atiri please I beg you twaririe wega tuhe iwiro wa muraremwo ni kwariria andu muraremwo mwina maundu mega no uria muramera andu matihuragirwo githuri mwina githuri ni mura it's a must it's mandatory it could be a must please but how you say it yeah page 22 kuria Nigeria kwa mundu uretwo Tinovo no president no ahotire githurano gia president na Tinovo acidanite na mundu rugamite maita matandatu wetagwo Atiku Abubakar riu ri uria wari president wa Nigeria Olusegun Obasanjo arauga atiriri icon ni mwe corruption ni kuga ati ari
agikondo corruption rate athi Nigeria ati pesa iria Atiku Abubakar aiyire vice president wake Atiku ari vice president wa Obasanjo vice president wake aiyire besha ari muici aiyire besha jiganu kuhe andu irio andu milioni 300 kwa idara ya miaka 400 uteki Nigeria bururi mutongo Atiku itheti urahotiro githurano na aranegena tondu Tinubu no urahotire nere ni andu akuru na ni andu akuru na Atiku ri arugamite thabari 3 akigwaga no ni ari vice president wa Olusegun Obasanjo na aiyire bururi ucio na diu ni kia doa ya Nigeria memitugo Nigeria ni kwa corruption Nigeria we corruption ni nene muno juru muno corruption ya iguru muno andacio meja amaguta ni one of the largest producer amaguta na methi na amaguta gutukira na ne bururi niguo ri andu ingi muno Africa andu irwe maguta maiyago na miferethi magathi magekirwo sufa cia soda na sufa cia sufa cia girathi magathi kwendio bururi ucio mariganitie wa Niger na jigwa mu Nigeria gekwariria ni agukuaga meciria na ihenya muno mahendaga iritu muno taruo na guku Nairobi ungithi hara Roy Sambu mathia magakora iritu tu makamwira no menya mageithagia mwiritu atia beautiful girl gaka iritu gakigua ni kageithio gakakorio are you married tukakiga yes and why are you walking walking ndo ni kuruta wira ti working does your husband has a gun kan yari ginya musiga how can a beautiful girl walk I can do shopping for you wikarage nyumba ati matitiketie ate mwiritu muthakagirie kuruta wira rumwiritu uguo wewe thia kumwaria doria karaja wa mekiure monete anake makionio thina kuria Roy Sambu ni Nigerians arutigo guru kwina ngia South Sudan Sudan ina demo na bia itarathira Sudan ina irochi acho ne demo okaga kurihira bed sita miaka iri akarihwo cash maruta mbeca kuna guo kwa kwithina niguo kwa maruire aganisia msaada Nigeria ri uguo wagweta ri ni andu me kindu gegwitwo corruption ine ne muno ono ngikana thie airport mu Nigeria kugeithia kwire you are Kamau can you hold for me this bag I go to the loo don't tondu bag iyo na idojoru haya tuthi bag no hithi andu neguo ngoda turikie tucoke page 1 hanini tondu mutumia wa Chebukati etagwo Mary Nyongesa Wafula etagwo Nyongesa godirahitia ndona gatheti ya mwita Mary Chebukati Wanyonyi Wanyonyi Mary Chebukati Wanyonyi ni aramurio ni president William Ruto akoro ari chair wa Commission on Revenue Allocation CRA gitura iki kira ni mundu ta Jane Kiringai ni ararikire tamu yake ya miaka 6 ya kurugamirira ruhonge rwa ugai wa mbeca cia buru niguo Commission on Revenue Allocation niweyo igayagira makaunti mbeca na mutumia uyu ri ni wa uria urari chairman wa IBC Wafula Chebukati rubunga ya muhitukia ri ni wa gutuika chair wa CRA iria watwire ratongoregio ni Dr. Jane Kiringai na ugethi kuria kugia kodirahitia kwa Azimio ri akoro dirahitia no nuguo ri njiragwo wira uyu wereirwo Priscilla Nyokabi uria wa kuria Nyeri niguo Azimio yereirwo niwe we gwatuikite ukuneanwo nigetha tuweke chair wa CRA uria gwacokire gugithie ri wakangethe ndoi na ni Azimio yake ile thirikari no ndio no manominate no ri thirikari thirikari yoke nominate na mundo no ni twari ni anitwo rithie no nginya ritoro bunge to nginya bunge no irege bunge no irege no itekire rutoko na Azimio no manominate wao CRA ndio itiro hogerwa thirikari acha okay that's an independent not sure no werirwo Nyokabi uria nyameo yaumire kanua ri warigwo tutire twamenya haya twambete ikirie tucokerere na gatheti ya The Standard mathani maratwitekeria nigetha riri ni muthitwe no memerekia murihire okay sawa good tucokerere na gatheti ya The Standard tugicokereria goko kwa
Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Muthenya wa gatano tariki 26 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũciinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro Rũciinĩ makinyita ũgeni Kenyua wa Iratu kuma Maono Lands Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshaseti hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mwega mwironeri njitagwo Karangu wa Muraya na riu no wigire na rwimbo ruru rwa ngenete ngikugoca thimu-ini yaku. Urabatara no kuhinya *860 *280#. Ririkana Inooro nikuo mucii wa aini othe. Niki abaũtekie guoko. Niki wandehe na guku ihenya unyitete guoko. Ni ati urenda kunjira? Ona njikoro ni ati anjira. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Njoroge thogora manegena ni undu wa ngiri 5 gwatuika no nginya irihwo ri nderwo urihe ngiri 5 urihe ngiri 3 cia medical urihe ki mbeca icio ciingiha muno wani garage riu gabiacara kwata kunyitana muno mundu gwitwo Dr. Kamau alanetio na njira ta kunyitana mundu wake na Dr. Paul Kifisho ni ratwa atariria uhoro cio wa Risi na Vita aiga that's a Hollywood movie cooking na riu ri pastor cio ri uringe murane atiriri thogora ri ni maitho na kuhutia no naguo kirekanio kirauga atia kirekanio kirauga atiri mweterere fornication is wrong mweterere nginya muthenya ucio nigo kuringana mundu ekurora na maitho mariku ndwire umire no nayo ai ndirakora aretokorire mere no yo akigwa mwene mwanyitanite ati nginya gwitirania ugo no uraigwa kaka no kuigwa kaundu riu Njoroge ri maundu ma turerwo no nginya ri tutangiaririo wega hanini hau niho riri hau niho wira wa communication ukagira to no korwo wina undu urenda gwika Kamau no utiri undu utangikika kuiguithia andu na kwira andu wega ri na kumariria na njira ria yagirire ri nigutumaga andu mororo engoro nduna na mwiritu ria ona mwana kenieragwo ugithi kuha kairetu ri nduthiaga na githuri na kifua ati we lazima undepend alafu ri nona ungioka na kifua ungira mundu no nginya mundu na tuka rebellious ona ndi kungathia no nginya uke no nginya wike mune angathagia riu maratura no nginya turengo ciringi 5 riu ningi cia biashara Njoroge biashara nini ni iriku ni othe kuma kwendia ngara ekuri hangiri cia chemba taruka mundu umara ndetige kwetaka mundu kanjira ndigete ka mundu getagwo mundu wa Nyambura kadanini ya Nyambura endagia igwa haria ndona haria Roysambu haria haha hati Roysambu haha kiria ya Windsor ndahona Windsor heja bani ni hau yetagwo ndimwita ka Nyambura ena kabuni acha endagia igwa
na nĩ bara-inĩ na hurubaru. Small business, small companies. Tocio. Biashara ici nini. Biashara ũrĩa wendagia igwa kĩrĩa kahũa, na kahũa karĩa gakũrũria na kĩrĩa. Ngiri thano mũndũ arute kũ? Na nĩyo capital na nĩyo profit. Nĩ kũthũra ndĩrathũra kũria kĩũria kĩngĩ. No ndaigua ngĩtuma kũria atĩrĩrĩ na mũndekere tu nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩũria kĩrĩa ngũria. Small business ici rĩ nicio cietagwo hustler. Nicio. Na macoka mero no nginya marute ngiri 5. Another question. Na ngiri 5 nicio tukombaga kũrĩa. Cia hustler fund. Haya, another question na nĩ wega twĩyũrie ũhoro wa kĩrĩa no rĩ. Ngiri 5 tondũ nĩ wakĩtuĩka no nginya ũrĩhe na nĩ gũtuĩka na tondũ gũtuĩka no nginya nĩ igũkĩrĩhwo rĩ. Ni cia gwĩka atĩa? What will the money do to Kenya National Chamber of Commerce? Ati nigetha ukorwo member ko ati no nginya tondu minister wa wonjoria na iganda etagwo Moses Kuria ri ngiri 5 twaciruta niki Kamau. Let's go back somewhere. Kenya ri no wakiruta ngiri 5 cia ndeithia na kĩndĩ mũrĩmi mũnini. Nĩ handũ ndaigithia ngacokerio, nĩ handũ ndaigithia nganeo ciĩ na baita, nĩ handũ ngakorwo na kaũndũ atĩ ngĩbatara nĩ roni nĩ ngũnengerwo nĩ ciake. Nĩ membership, nĩ subscription fee ya gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa Kenya National Chamber of Commerce. What does the Kenya National Chamber of Commerce do? Kũrĩ gũteithĩrĩria mbeca ciakwa ndakũnengera ngiri 5 cicoke. Nĩ gũtetagĩra. Kũrĩ kũrĩ thirikari no ndwa policy jaga cia rĩera rĩa biashara ũrĩa tũgwĩka rĩ tũgwetha mũthuri wetagwo Richard Ngatia. Ndamuona Ngatia. Nĩ aralobea gathurwo rĩngĩ gũcia tamu yake nĩ irathirĩte. Nĩ gwetha namba ciake mũndũ nacio no andũmĩre. Nacio nĩ nacio nĩ tũkũmwetha tũmũri ciũria tondũ rĩu rĩ ni haha kũrwo no nginya rĩ ndĩroria atĩrĩ angĩkorwo nĩ gũtetera aratetera wananchi rĩ ndakĩmatetera matige gwĩtio ngiri 5 metio 200 angĩkorwo no nginya mũndũ akĩrĩhe subscription fee. Minister wa wonjoria Moses Kuria aruga no nginya mũrĩhe ngiri 5 akorwo ti ũguo ũtuĩke mwandĩko handũ ha kwandĩkana tondũ kaingĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa weyandĩkana kawĩra kau ga biacara gaku kanini kana nene rĩ na tũiga ngiri 5 cia biacara ĩrĩa nini biũ ici ingĩithiĩte nginya ngiri 100 tarĩ gũkũ ithuĩ mũnene wa gũkũ kũrĩha ngiri 100. Haiya Njoroge hakiri kada turari nayo handu aranjiria njiriri wira wake na ciringi ngiri 15 thaici wira wake ni worth millions niguo kwanjiria biacara ine cie bata muno arafu matwaririe iwega ma woi twaririe iwega kuhura githuri ma woi temere tu twati no nginyagia twaririe iwega tondu wainaga ni aroragira na warugaga ni atofokaga twaririe iwega mere good morning ira ruhonge rwa Ministry of Trade and Industry good morning ndahota kurumo no tuthie the standard kama ucigo cikanua kene irai kumakia nake uria nditigirite kurumo aca hau hana nginya ti hega kindu gitari kiega no nginya kirorwo the language should be changed twaririe magrega ni advisable mundu kuingira ruhonge-ini ruu sai njuragia atiriri Kenya ri license ri niwagwo niki nigetha taruo nginya ya ngari ritigetha ati thirikari one mbeca no tikuga ati kure mwaremwo ni skills cia gutwarithia ngari ni thirikari ikogetha mbeca riu ri ni uria ngomatiga ni kumera atiri 1 tiga igutura ni mandatory 2 twaririe wega oguo tu no turute bia icio no twaririe wega na kwaririo gatiguthaithwo no twaririe wega he ciugo mundu angihuthira kuingira gikundi-ini ta kiu ti undu moru tondu aikorwo ni gikuguna mwiroreri kana ni gikuguna muhuri wa biacara no kwirwo no nginya ri hau ti hega no nginya maundu mothe guku Kenya ru no nginya haya tuingire ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrĩa atwĩra atĩrĩrĩ Uhuru ekorora nako tondu wa rĩrĩ araingĩria kundu kwĩna mutondo aroria atiriri Uhuru roria atiriri ni ngathĩti president wa kana wa bururi rutani uraingĩria gĩthagathaga-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee na nona ningĩ naguo mwandĩkithia igoti wa ciama ũrĩa igari wekora ndoro-inĩ no ri ũngĩhotwo ũngĩrora naku na ndũgũtigwo na ndoro tũngĩthi page 4 andũ matiganĩte nĩ maheanĩte maoni mao ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Wambugu no akuma kũrĩa Nyĩrĩ arauga atiriri akĩhana woni wake ndĩthome na gĩthũngũ ũtaũrĩre maitũ. He has no idea on the way forward for Jubilee. President ndaramenya kuri arorete. He should retire. Ni aritae because he's making us look bad. Ni atuma andu aria makoke mene kia Jubilee moneke mari oru kana maratuma marorwo oru, especially those that fought on his behalf. Especially ithu twarwagira kana twamutetagira. Ucio ni Ngũnjiri wa Mbugu
mundu gwetwo Duati wa Ngugi ari mubunge wa Gatanga na kari maware marwagira president araikia mugambo wake akauga Jubilee Party kiama kia Jubilee had initiated grassroots meetings quietly nikirajitie kwaria na andu a mashinani, and this was a major threat to this administration. na ndio ndio atumite thirikari no yaje kuigwa guoya. We are a force to reckon with. Na kiama kia Jubilee kirio ku ucio ni mundu gwetwo Duati wa Ngugi uria ni mubunge wa mbere wa na hau thutha kabere wa kuria Gatanga. Muthomithania umwe wa university wetagwo Professor Getile Naitule, na gatheti no mukuotaga muno nyonaga gatheti icio gatheti uria aikuotaga ino ya Standard yendete oge etagwo tia Getile Naitule ya ni mwalimu kuria University ya Multimedia ya Nation ni okoraga Professor Herman Manyora muno niguo na Professor Ngugi Njoroge niguo ona tukanjiria tiwe ni heuge no Ngugi kana mwandiki gwiciriria uguo niguo Professor kau ni kega ati no wiciriria uri ngiuga taru mundu andike eciririe Kamau angigona Njoroge angigona riu Professor Getile Naitule arauga atiriri this will mean that Gachagua will be relegated to fight for his political say in Mount Kenya region as he wrestles with Uhuru. Gucia no ko aragite before gwikite maundu maria mairai maundu maira matahanikite tondu kungikorwo kiama kia Jubilee giko kihana oguo ri teru reke tuge for example ri kungituika kanini kega na Sabina Chege no okorwo mutongoria wa kiama kia Jubilee ri does that mean yego kira Gachagua no ngithi page 5 ri ni turerwo tribunal ni rarugamirie uhoro wa kanini kega na Sabina irakindira Kioni na Murathe gukorwo mari atongoria a kiama kia Jubilee. They don't have page 5 asha kirererirwo atiriri you order RPP not to act on any dukabe kurugama dukabe unona uria kiria RPP raugite dikabe kuhingithia kiria kiwita gotea ndena kindira aria iregire no guo mwaiga mweke abe mutiga gwika ginya cira wambia thikiririo tribunal ndingeta gwikira no tribunal ni mechanism aya riu kumania na hau ndeto cia Jubilee ngaciaria riria tukerwo mutongoria wao no riu niguo na RPP rerera tribunal nyombe ru ndongeri uhoro wayo ni yarigithia riu ginya riria tukerwo no kona ine gatheti no o how to my page ka heka kona ine kwina ni turaheirwo kamweneni ni Raila Baba Raila Baba araugire atia araugire ni tugucoka maandamano tondu riu miario no iraragio ni Azimio na Kenya Kwanza ri ihana te rigete ihiga tondu thirikari mwana wa thirikari ukete na ngoro njiru ati kwota gukorwo na maandamano na maragira nimekomba kueherera korati kana marehereire kirio mweri mugima wiki ngima mabe mahote kwaraniria na within 2 weeks agoro mataraneirie ri nimegwika ati haya tuthi page riri tuthi page 12 guhenda to cia Kiambu Kiambu County andu a Kiambu good morning de wa Kiambu ni Kiambu governor waku etagwo Kimani wa Matangi Paul Dr. Paul Kimani wa Matangi wa Matangi ni araruta wira mwega Kiambu na wira mwega wiro ni mwega governor wa Matangi ri ni arurumurite ringi project cia thibitari iria cia kwamire the previous administration ni aitereire 1.7 billion shillings cia gwaka mathibitari maria ngukura ni mariku no wira ni warugamire wi gatagati ga 45 ginya 70%. Koguo no ukora he thibitari tiari ndiku riu thirikari ya county ya Kiambu ya governor Kimani wa Matangi ni renda kuongerera mariri maria makwa thibitari kura gukomagwo gwa gukoma wadi Shume wodi 1,608 yani gukorwo aria mangekoma thibitari wodi ni cia Kiambu cikinya wodi 3,208 aracigutha ndabo ni thibitari iria ko ici tuna thibitari itagwo Bibilioni Bibilioni guko ni kwakara ni gwa Kamau onyina wa Njuguna aria Garariga tuna thibitari ya Thogoto ndamiona tuna thibitari ya Githunguri ni umiwi thibitari ya Githunguri ngumiona ndiarikite ni hindi iraheo bia na tuna thibitari ya Tigoni na ya Tigoni ndamiona thibitari icio inya ni kuongerwa mariri tondu kuratuika atiriri thibitari cia Kiambu ni igomagirwo ni riri ni arwaru kuma county cia Murang'a Nairobi Machakos na Naikuru mokaga arwaru mokaga Kiambu riu Kiambu gukahinyerereka no thibitari icio cikuongerwo nginya ndawa ciongerwo aruti a wira ciongerwo maundu maingi mega nigetha ituike kiguni
kuri andu a Kiambu niguo thibitari itagwo Rally Hospital in Rukuma ino kama uno amenye Rukuma hawe tawo viewpoint iyo raongereirwo milioni 192 ireke thibitari ya Githunguri irongererwo ciringi milioni 800 nigetha irike na irike wega na kona mariri na indo ciothe njega Ruiru kwi mwaka watarikite kuria Ruiru mwaka ucio naguo ni uraitirerwo mbeca urike niguo Tigoni Tigoni kohe okay 160 million irekereria haria tigetie thibitari wa Thogoto igua te thibitari ya Thogoto irithagio mburi na ng'ombe another project which has turned into a livestock grazing field Thogoto tondu gwatiganirio uguo gutari kwarika thibitari ngi yakurikana ndingigithondekanirwo ri tonyekie gikuragirira gukajia kurithirio mburi na ne thibitari nene rucio ciothe na ajiri 7 years ago kwari mwaka uriko 2016 koguo ciajitio ni Kabogo ni Kabogo ti ori governor hidio ni wajitie wira uyu uguo ya moka thutha wa Kabogo ti wira maruta wa thibitari niguo wa matangini wa woka kurikia akiriguo so miaka 5 ya na thigithigi muingi muno hindi ya miaka 5 ya Kabogo hera Kiambu gutwira warutirwo wa thibitari ni thigithigi no yoka gatagati ka governor na deputy wake hindi ya governor na deputy wake matekuiguana wira ndirutikaga kwa njogi coka ninge governor aremano na ma MCA ni kwarituha uguo Kiambu ni ateire miaka 5 nitaguo kuroneka nitaguo itondu no project thibitari ya Githunguri ri yajitio ni Kabogo Kabogo wa Njiru ni wa mianjiriire na giakwe riu hindi ni yakinyiria gwikwo finishing na icokeru yaje gwikirwo equipment kejia thogo na nona wa matangi oka gucirekia umenye gwathire atirira ndona mari governor a mbere manjiriria maundu ri aria mokire kuoya rita ria keri magire matikurikia maira ma mbere nigetha matikahe ngumo mundu ria wari kuo mbere na nikio reke ngwire na nie ni nguga rimwe ti wega gucenjia tongoria ke mundu akarikagia tamu cigire ke mundu athonge kwaje governor reke ahure ciake igire nigetha na mukahota kumucirithia wega ngikenda undu ungi no gucenjia governor miaka 5 you see project ici cia rugamire Kiambu miaka 5 Kabogo wehera kiuria kiega muno kana no gwikirwo watho no korwo compulsory ta ikorwo ni undu moru fiu rekagwo ni governor ucio ri we waingira you must complete those old projects gwikirwo watho ati aikorwo Kamau twikaga rucini twanjagiriria ngatheti thinacara tugikehera haha harehwo lead moke na Joan maria njagia thinacara matikagia thinacara na nuthu ati tondu ithio turanjagia thinacara undu ucio ngikono tuge na one term ya 8 years ya governor yes neho 7 one term 8 years ngetha Jorganu he miradi utagirikia na mwaka ona nyumba yaku ya gwikira utagigia kana mwaka omwe ngirika 8 years one term ya miaka 8 ukahura project ciaku ciothe ukarikia to riu cia rugamire Kabogo wehera wa matangini woka na turaria ma niguo ngatheti yandikite kithwe miaka 5 Kiambu yathire ku the billions of money kire makianjia maundu mao ninge maundu mau mario manuthu ukoraga manuthu maundu matingia maundu macongi why is that a project ucoke na no bururi niguo koragwo uthia kundu ugakora milioni gana cietereirwo hau milioni 200 hau milioni undu tarikaga niki tukoragwo na mutugo muru uguo kwa jiondo ugatiganirio tuthie page ya mwisho ndona wangirira ndaguthikiriria fiu gatirike nita ndaguthikiriria ega fiu Kamau page ya mwisho back page back page iyo ni sports agikohe tiro ndogotigetie ndiro ndodigetie tha ni iratwetekeria nigetha riri nigetha coka tuthie tukona memerekia murihire riu ri ngathiti no ya mwisho ratwira atiri no timu ithatu rona igire no nginya cikuruke ngathi aya ni ireko no na hena Everton how it stands Everton Leicester na Leeds United na Southampton already ni indukite iyo ndiramakio ni mubira ucio roka no ni andikitwo ni relegated haya riu ri ati Everton no nginya 100% with a win ya hotari ni ya qualify Leicester ri no ihote na ndironeka te ngihota who needs what chances of survival on final day Leicester egihota na no yage kuhota yani no irege kuinuka oneta hotete tondu nona ina point nona ina kina goal difference ya yani Leicester egihota ri na Everton ihotwo ri Leicester egihota na icingi ihotwo ni yahota ni yathie na mbere Everton yahota 100% ndiko inuka
no icinge cieri na ni mubira ugakorwo murito mubira murito tondu already tumenyete namba imwe no na namba igire no na namba ithatu no mubira ugakorwo na bata muno muthenya murito diti wa ligi egethira ri Manchester United igethaka mubira wa muico na Wolves na Liverpool na mubira gathaka na Southampton although Southampton ni nyinuku Manchester United yatha egihetia ihote mubira rucio kana we draw ri mubira ucio ndugakorwo na bata wa muthenya wa Sunday no ruwe no timu ici andu makoma makira timu ici ithatu ta makaigire no nginya cino kana reke ngwire gutire mbeca nyingi mundu atea mabilioni ma mbeca billions of money good talking hau nigetha mucire na ngarana yakwa to Martin Kamau wa Farmhold Ventures atwenderie ng'undu na atwenderie bei njega niguo na atwenderie kundu tugithie tuteguthinika twagura turathi tuigireire mwako tiguo ruko jaru tondu ni kuhutiria kidogo gukora gitwenderia mugunda kuria Mwea kuria Mwea ni kundu kwega muno gwa kugura niguo mwacoka mwarikia na muthuri ucio ngarana yako ari na nie njoke na ngukorwo hau akuhe toguthie Embu na nie tukorwo na deputy governor wa Embu Kinyua wa Mugo tucire cia county yo gwenda ya Embu one niguo ndona ndege muno ni makena muno na nginya Johnson Mukuha ni ukumwona speaker wa kuria Muranga muthuri ucio ni ndamuona ugwetwo Mwecimu wa Mukuha na njirire atiriri tondu ndukiri kuraihu na gwake ri ukiinuka no ugerere hake akijira rimwe wire Kamau atiriri ndo yakiuma Muranga no agiokaga hago kihuruka kidogo akijira atiriri wire Kamau rimwe mugiikuruka ri gerera iha itanathie wira no twarangie na ndikire mo nikuguria Kamau kahutiro neguo etagwo Johnson Mukuha sasa asante ndageitheka na heka ningukete heka nyugunyugu ndirona thimu-ini cia Muranga ni tukumuria by the way ni wega ni atwire niki MCA magwake mena nyugunyugu chi ndakora ruchini message nyingi WhatsApp cia kuma Muranga agahe MC uraririe uru agorarumire ari agaki no ni ngoci thuthuria makiria ndienda guciaria tondie na wira wacio nikira kingenagia ari manegenania kwandikira na kana wanegenio akwandikira riga gori mwo gwika atia no tugakira Ngai no wega tondu ni wira witu niguo Ngai ni atuheaga ugi ukahota kuona rurorete nako yes ndagicokereria tugwika uguo koguo twambe tucanjamuka na rumwe ona ni wageje ni mundu gwitwo Jagathi Kinyambi haya mwalimu Weston arajira ni twi sawa na Kabu wagige ekuri ari amutegeithika muno Kabu ari amutegeithika muno rafiki yangu na Timothy Murage no akuria kundu gwitagwo Nyahururu ngwiciria tugucokereria thutha kaire gatari kuraya nigetha ngoro twarangia na mundu gwitwo Martin wa Farmhold Ventures tukono memerekia murihira ithaa riri ndagika 30 nigetha tugicoke tukiigue niki aragitwenderia na kambuni no yake ya Farmhold Ventures. Martin Kamau tutakuwa na yeye baada ya muda usio kwa mrefu. Asante sana. Tulikuwa na Bakili Mwakulomba na mkewe na watoto wake. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria